Mũtongoria wa NASA Raila Odinga atongoririe mwahu ũmwe wa NASA mĩto-inĩ ya gũkang'athĩria gĩthurano kĩa Aramithi mwena wa Usenge kaunti-inĩ ya Siaya mathiko-inĩ ma Caleb Yaya mũthuri wa mwarĩ wa nyina na Aida Odinga. Musalia Mudavadi agĩtongoria mwahu ũngĩ mwena wa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega mĩguĩ yao ĩkĩrongorerio minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Na vile vile tunasikia sasa serikali inaleta askari mingi upande wa Nyanza. Nataka wajue ya kwamba Nyanza ni Kenya, na usichukue Nyanza kama wale wageni wa Kenya. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwara maobitha a borithi kwa ũingĩ mĩena ĩrĩa NASA ĩnyitagwo mbaru na njĩra nene, ĩkiuga atĩ nĩ njĩra ya kũgitĩra arĩa mabangĩte gũgathurana mũgarũ na rĩtana rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩkũywo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno, no NASA ĩrataũra ikinya rĩu na njĩra ingĩ. Hauwezi kusema uchaguzi utaendelea na watu wanapigwa. Zaidi ya nusu ya taifa lako linasema kwamba hatutaki mambo fulani. Hakuna security ya kutosha. And when we are saying there is no election, we are not using any guns, we are not using any weapons, the weapons in your hands. But with the force of the people, we are going to make sure there is no election on the 26th of October 2017. Igũrũ rĩgiĩ ndereti ya gũtwara Odinga na Kalonzo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri nĩ rĩtana na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. NASA yugĩte atĩ ndĩraguoyohio nĩ ikinya ta rĩu, ĩgĩtĩtĩrithia atĩ mĩrũrũngano no nginya ĩthiĩ na mbere na gĩthurano no nginya magakĩgomera. I want to tell the Jubilee lawyers that if you could not win a case in Kenya, in the Supreme Court, how are you going to win a case in the International Criminal Court? In fact, we are the ones who are gathering evidence to take you to the International Criminal Court a second time, not the first time. And Chebukati himself followed up and said he is unable to conduct a free and fair election. Then what election are we going for? Dialogue is the key. Na mimi nimesema dialogue haimaanishi ya kwamba Raila anataka wagawe serikali. Dialogue ni juu ya kujua kama mnataka tu participate katika hii election. What are the parameters? Siku hiyo ikifika, sisi tunajua yale ambayo yatafanyika. Tunajua pale tunaelekea. Na mimi nimeshaangalia kule mbele, ninajua. Rĩrĩ twatigia thikũ inya tu tũtabanie gĩthurano, ngwatanĩro ya NASA ĩhandĩte atĩ gũtangĩkorwo na mĩario ya kwarĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu, gũtirĩ gĩthurano gĩgekwo, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mabangĩte gũkahunjia mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Usenge kaunti-inĩ ya Siaya, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.